Kũringana na ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ WHO, andũ milioni 14 thĩinĩ wa thĩ makuaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kansa, ngoro, cukari na kũhaica gwa thakame. Mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ ĩcangagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru. Rĩmwe mĩrĩre ĩno ĩrerĩkana yumanĩte nĩ ũndũ wa ndawa iria irahuhĩrwo mĩmera, na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe wonanĩtie atĩ Kenya nĩ yandĩkithĩtie ndawa ici cia kũhuhĩra 1,345 na mĩthemba 11 ya ici irĩ ũgwati-inĩ makĩria, nacio 237 nĩ ũgwati. O ũthuthuria-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ Kenya nĩ yagũrire ndawa ici kilo milioni 6 na 400 mwaka-inĩ wa 2015, naguo mwaka-inĩ wa 2018 ĩkĩrehe kilo milioni 15 cia ndawa ici. Gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa ndawa ici nĩ ciaregirwo mabũrũri ma Rũraya nĩ ũgwati ũrĩa ikuĩte ikĩhũthĩka nĩ andũ. Oho gĩcunjĩ kĩa 24% kĩa ndawa ici kĩrĩ na ũhotekeku wa gũcangĩra mĩrimũ ta kansa. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ya Murang'a na Kirinyaga nĩ imwe wa kaunti iria arĩmi marahũthĩra ndawa ici, na nĩkĩo ikundi itarĩ cia gĩthirikari 4 inyitanĩte na gũcera kaunti ya Kirinyaga itũũra-inĩ rĩa Njengas gũthomithia aikari bata wa gũteanĩria ndawa ici. Tũtingĩenda magĩthũkie bũrũri ũyũ witũ wothe. Ona mĩciri iria makũragia nĩ ũndũ wa kwendia na nja wa bũrũri, tũngĩenda makũrie irio iria ciĩna itirĩ na ndawa na irio iria ciĩna nutrition value iria yagĩrĩire. Ikundi ici nĩ ciĩrĩgĩte gũthiũrũrũka kaunti ya Murang'a na iroiga mĩthemba 27 ya ndawa ici nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ, na gũkĩrĩ o rĩu maroria mũingĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo gwĩthemana na ũgwati makĩria. Nĩ gũkorwo atĩ gũkũ nĩ kuonekete tũrahũthĩra ndawa 27 iria itabati gũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ, na nĩcio tũrahũthĩra kũrĩma irio iria tũrĩaga. Ndawa ici nĩ icokete ikamenyeka nĩcio iratũrehere mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ, mũno kansa, ũhoro ũcio wa gũthũkia njĩra cia ũciari, gũthũkia tombo. Itũmi cia ndawa ici kũingĩha nĩ ũndũ wa magetha maingĩ, magetha ma naihenya, mĩrimũ na tũtambi. Mĩmera ĩrĩa ĩrahuhĩrwo makĩria nĩ mboga ta thũkũma, thibinaji, nyanya o hamwe na mbembe. Ndawa ndĩratũire mbũthĩire ndawa wega tondũ na ta kũpiricabu mbembe ndĩigua ũmũthĩ ndawa ici tũrekĩra tũkaruta barĩa tũigĩte tũgatwara kĩthĩi gũthambia. Rĩu ndawa ĩyo na mũtu ũcio noguo tũcokaga gwĩkĩra mwĩrĩ. Nikĩoro na mĩrĩ gĩthiĩ na na mũndũ ndaramenya. Mũmbunge wa Uasin Gishu Gladys Boss-Sholei anatwara ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri akĩenda ĩhĩtũkio ta watho wa gũtigithia kũrehwo kwa ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩrimũ ya kansa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.